Rĩu bamĩrĩ ya Kĩhũngĩ Njage kuma mwena wa Naici gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtigĩtwo na maithori thutha wa mũtumia wake Ann Wambui na mũriũ Emilio Chege kũgĩa na mũtino mũru wa barabara thutha wa erĩ aya kũgũthwo nĩ ngari ya kuma ceceni ya borithi ya Naici. Wambui arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Naikuru PGH nake Chege arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ. Njage akĩũria kĩhoto kĩa mũtumia wake kĩonekane. Kũringana na ũrĩa gwathiĩ, Land Rover yamuma na thutha, yamuma na thutha hatarĩ na ngari ĩngĩ irahĩtũkana na mbere, yamagũtha ũndũ mũtumia akua. Makĩria ma mũno ũrona hatarĩ ngari ĩngĩ ya kũmũrehe, no arehirwo no Land Rover ĩyo, ĩrĩa nginya kũrehe gũkũ Naikuru, kũmũrehe hau mona thĩna tondũ nginya ũrĩa ũratwara no mũrĩu, na ti atĩ akĩgũtha mũndũ nĩ arĩũkwo bado no mũrĩu. Arĩa maciaranĩirwo na Wambui makiuga nĩ mekwenda kuona kĩhoto kĩa mwana wao kuona marauga maabitha a borithi aya mararĩ arĩu. Ithe wa mwana ũrĩa waringwo nĩwe aroria kana nĩoĩ gũgĩtwara ngari ĩ, tondũ nĩ ĩhanire ta ĩgũtũcangĩra bara, tondũ agereirie oro bara ya tĩri, na harĩa ngari ĩyo accident yonekera ti atĩ bara ĩyo ndĩanoneka ĩngĩ, na ndauma ho kũgerio bara ya Corrugation gũkinya Naikuru Center. In fact ona thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ ya Njoro. Ndagĩtarĩ Mũnyĩrĩka Nĩaru kuma thibitarĩ wa Naikuru PGH na ũrĩa ũramũkĩrire erĩ aya akiuga gĩtũmi kĩnene kĩa gĩkuũ kĩa Wambui nĩ kumana na kura thakame makĩria. The middle-aged woman was in a critical condition. Actually, she was brought in with severe, what we call respiratory distress. So we immediately tried to resuscitate her, but unfortunately she had bled out before she reached our emergency room. Ona kũrĩ ũguo, OCPD wa ceceni ya borithi kuma Njoro Isaac Odumbe agĩkĩra ũhoro wa mũtino ũyũ mũkonde no kuga nĩ megũthuthuria kana maabitha aya a borithi mararĩ arĩu. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.